Muigi kaunti-ini ya Kirinyaga ni waurĩtwo mũrigo mũnene wa thabarĩ ndaya nginya kaunti-ini ya Nairobi gwetha ũtungata wa ũrigitani thutha wa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũkorwo na ũhoti hamwe na macini cia kũrigita arwaru mĩrimũ ĩtiganĩte. Muthi wa ira kĩoneki gĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kĩrakinyanĩra thutha wa thibitarĩ ũyũ gũtabania mĩhang'o ya ũthĩnjani wa mũnyiginyigi rita rĩa mbere ũrĩa ũrakorirwo ũkĩagĩrĩra, na rĩu mũrwaru ũyũ nĩ egũkorwo akĩrekererio thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ta ũrĩa ndagĩtarĩ Alex Kariuki aratarĩria. Surgery nene ya mũrwaru wa admitirwo mweri ũmwe mũthiru agwire kuma handũ igũrũ na nĩagĩtukura kunĩka mũgongo na akĩgĩa na paralysis ya magũrũ na nĩ abataraga gwĩkwo operation ya mũgongo. Ĩno ti surgery ĩngĩkorwo thibitarĩ yothe tondũ surgery ĩroya mathaa maingĩ, tũroire surgery ya mathaa matano na nĩ ĩrabatara macini nyingĩ cia theater, cia x-ray ta cia twĩ nacio gũkũ na ti thibitarĩ nyingĩ ci nacio, na gũkũ twĩ nacio nĩkĩo tũrahotire gwĩka operation ĩyo. Kariuki augĩte hau kabere maratũmaga arwaru nginya thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta rĩrĩa marabatara ũrigitani wa mũnyiginyigi, no rĩu mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ amu thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe macini iria ciagĩrĩire cia gũtabania mĩhang'o ĩno. Nĩ ũndũ wa equipment iria twĩnayo thibitarĩ ĩno njerũ na mandagĩtarĩ marĩa twĩnamo gũkũ, rĩu services icio ciothe no ciĩkĩke gũkũ na nĩ tũranjĩrĩirie mũrwaru wa mbere thibitarĩ ĩno kuma hĩndĩ ĩranjĩrĩirio. Rĩu kũringana na theater ũrĩa ihana na indo iria ciothe ci thibitarĩ ĩno njerũ nĩ tũhotaga gwĩka surgery nyingĩ mũno iria ciothe tũratũmaga Kenyatta. Ndagĩtarĩ Stanley Mũrĩithi Nyaga nĩwe abitha mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Kirinyaga akiuga kũrĩ na arigitani ya kũigana thibitarĩ-inĩ ũyũ, macini cia kĩrĩu o ũndũ ũmwe na ndawa, na mũingĩ ndũgũtangĩka nĩ mĩhang'o ya ũtungata wa ũrigitani. Na nĩ tũrerĩra andũ ma Kirinyaga matigũcoka gũthiaga rĩu Kenyatta kana Nairobi kana thibitarĩ iria ciĩngĩ gũcaria services. Nĩ mandagĩtarĩ maitũ, surgery ĩno nĩyo ya mbere ĩra involve mũgongo, the spinal cord, na no tũrerĩgĩrĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩ-operate arwaru mangĩ kuma gũkũ Kirinyaga. Kwambatĩrio gĩkĩro gwa thibitarĩ wa Kĩrũgũya Rifaro kuma level 4 nginya level 5, muoroto wa gavana wa igũrũ warĩ gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrĩtumaga thabarĩ nginya kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo marigitwo, na rĩu marĩrigitagĩrwo gũkũ. What we are celebrating here today in Kirinyaga is a demonstration that devolution works, and if adequately supported, counties will be able to provide affordable and accessible healthcare. Twĩre andũ maitũ ma Kirinyaga atĩ thibitarĩ ĩno nĩ yao na ĩna equipment cia kũigana. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgũrĩte equipment iria ciothe irendekana na tukamacua services ciothe iria marenda nĩ megũkorwo makĩiba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya Rifaro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.